Muriaga nyumba itu. Hari buku ndirathoma hai. Yandikitwo ni muthuri wetagwo John Keane wari mumathai. Na nekerega kuhuruka. Muthuri ni wathondekire kiama gitagwo Democratic Party. Agichoka akira Kibaki. A resign kuma thirikari-ini ya KANU. 1991 ni agakora kiama kiu. Na agakora emweterere ta chairman. Koguo gitigia chairman ni gitiaheanirwo. Muthuri wetirwo John Keane agituika Secretary General. Riria Kibaki arizainire anogio ni thirikari ya Moi-ri. Ni akorire mucii wi muthondeke. Atiga karenda kunjonora na kona. Wacha wewe. Ndirenda kumwira atiriri tondu ni njikiuwi ni wega tukiarie. Thina uria ndinaguo munene muno thirikari-ini ino na makiria muno abunge anyu ri ni tondu mbeca cia githomo ni cireheririo. Githomo gikoretwo gikihurwo na budget cuts kuma hinda thirikari ino yoire kuma TVET institutions kuretwo atigite twikira mbeca thirikari iyo ingi cigoka cihururitwo magacoka magathie secondary school capitation ile twaheanaga mbeca igoka cihururitwo magacoka magathie primary makeheria mbeca cia coka makeheria mbeca cia ndethiki na makeheria mbeca ingi cia monuments wathie university ri riu kuu ni kuo ngoma agikiretie muting'oe andu aitu ni maramenya university kuma 1960 cikoretwo ikirihwo 80% ni thirikari ciana iria cietwo na ithuĩ tũkerĩhĩra 20%. Kaũndũ gaka ngũkaugĩrĩria nginya rĩrĩa mũkanjigua na mũnjũrie tũgwĩka atĩa tondũ ndĩna ndawa. Ndĩna kĩhonia no ndigũkĩigĩrĩra. Ndinganĩrĩra mĩatũ. Nyanĩrĩra mĩatũ mũgacoka mũndige riũa-inĩ. No ũhoro ũrĩa wĩho nĩ atĩ gĩthomo nĩ kĩehereirio mbeca gĩkaninwo biũ. Gĩkũyũ gitũ ndiũĩ kana nĩ mũĩ mwĩkoragwo na hinya bũrũri ũyũ njiguaga mũkiuga nĩ ũndũ wa numbers. No, numbers is nothing. The sheep are always more than the lion, but they are devoured. The buffaloes are always more than the cheetah, they are devoured. The elephants are always more in the bush than the cobras, but they are devoured. Numbers means nothing if there is nothing more than numbers. Na nĩkenjuge atĩrĩrĩ thirikari gĩthũngũ njiguaga tondũ njaragia na gĩkũyũ rĩrĩa ndĩrenda twarie citũ. Cia mũciĩ ti como. Nĩ mũĩ gĩkũyũ gitũ ũrĩa gĩathomete kuma 1920s. Nĩ mũiguaga mũthuri wetagwo Joseph Kang'ethe. Nĩ mũiguaga mũthuri ũngĩ wetagwo James Buter. Nĩ mũiguaga athuri metagwo Harry Thuku. Andũ acio mathomete mũno tondũ nĩ mamenyire thiri ya kũgĩa na ũgĩ gũikarania na mũthũngũ. Magĩtĩkĩra gũthoma ũrĩa ekaga Jomo Kenyatta. Athomaga mita ya maĩ na gũthondeka maĩ rungu rwa mũthũngũ wetagwo John Curry. Rĩu ndĩmwĩre atĩ, and that was 1921. Gĩkũyũ gitũ nĩ kĩahotete gũthoma na gĩkagĩa na ũgĩ na gĩkaingĩra mathukuru. Andũ metagwo Ndegwas, Kibakis, James Gĩcũrũ. Athuri acio othe mahotete kumagara nginya Koinange. Mathiĩte gũthomera thukuru cia Amerika, magathiĩ thukuru cia Ngeretha. Magathiĩ thukuru cia Europe magoka na ũgĩ atĩ nginya hĩndĩ ĩrĩa wĩyathi waneanirwo ona tũkĩhũragwo na tũkĩmenagwo gĩkũyũ gitũ gĩathomete mũno. Nĩkĩo onire njamba iria ciarĩ nini cikĩnengererio thirikari na department cia bata marĩ principal secretaries na anene a bengi. Indeed andũ aitũ nĩ mathomete mũno na haha mũtikũigana no ciana cia ngati ciathomete. Aca no kwarĩ ciana cia thĩni. Tondũ andũ ta James Kang'ethe, James Buter na Joseph Kang'ethe matiarĩ ciana cia thĩni, ciana cia ngati. Marĩ ciana cia thĩni maigĩrĩirwo tha nĩ kanitha. Kanitha no ahotete kũingĩra in the hinterlands of Kikuyu people. Makoya ciana iria marona ciĩ njũgĩ magacitwara thukuru cigathome. Athũngũ magoka gũkũ kũhunjia tondũ nĩ mũkiu Ludwig Krapf maingĩrĩte gũkũ kuma Njĩrĩmani 1880s. Magoka makaikara gũkũ. Makona twana ũrĩa tũrathiĩ nĩ mathiaga makoya kana kamwe atumia atungatĩri acio na amiceni makona kahĩĩ na kairĩtu kega magakoya magagatwara thukuru gakohĩga gagathiĩ gagathomithio ũndagĩtarĩ. Indeed by 1958 audit ĩrekirwo nĩ mũthũngũ ya capacity of the African people to take over governments yoigire
hede yo thirikari yari na aruti wira 2000 na 500 civil service na andu aria mari no hoti wa githomo wa kuingira gikuyu kiari 250,000 imagine 250,000 sons and daughters sia nyumba nene ni ciathiite thukuru na igathoma ndamucokia kuu niki tondu hede ya Kenyatta o ire thirikari akioya ministry ya githomo na ministry ya commerce akimenegera kiano nyumba yito ile yahotete guthoma igeka business administration ciana zito ile ciathiete America sigeka business bachelor of commerce ciana zito ile ciahotete guika maundu megie biacara nicio cianengerirwo makambuni uhinde ukimatigira management of companies makigura shares nyumba yito yathegera hau ni moi wacokire guka kumihuhura na ndire hau ndire twarie ciaca muthere twarie githomo ndimwire atiriri ona kungikinya nitukuremwo ni gwika maundu mangi nyumba yito tigai guthaka na githomo thomithia ichena cianyu hari muthuri murata wakwa I ukoragwo hari ri sabu thondekaga iti ni muririe mumwoneta gwo muthuri atirwo kiore muthuri ucio athomete athomete design design kana gako thira itagwo ya carpentry design furuli wetirwo Italy 1967 muthuri ucio ungimune rufao the science of wood and the art of it muthuri ucio ndari ndwata uyu tuikaraga thi nake rimwona ni ngoretwo ngimuhitiria ni arendetwo rera njiri uroneka I na no muthuri ura gikora ndikwenda guikara muno haraihu nake muthuri ucio ungimunengera rufau umwire kiri urenda umuheathi kuigire machini iria cikoragwo gwake tondu tugithondeka desks cia thukuru ni ndathire factory yake ngiona mundu itu ndietikagia na muthuri ucio akite design ya rufau 1967 gikuyu gitu ni kiari na mutugo wa guthomithia ciana aciari aitu a hindi iyo ya Kenyatta 1950s moima detention na moima manyani na marekererio weathi twaneyo weathi wa mbere wari kunina ukia ciana citu weathi wa keri wari kunina urimu na ciana citu weathi wa gatatu wari wa kunina mirimu that eradicate poverty eradicate diseases and alleviate poverty githomo kiari pila ya independence and indeed sessional paper number 10 of 1965 lugatha kenayo yandikirwo ni tomboya mena Emilio Mwai son of Kibaki kifakimena tomboya hedio minister of economic planning nake minister wa kifakimena minister wa besha magithondeka karata thigaku ga githomo no nginya gigatuikagia tuhumia keroka mezira rimo maciarirwo hau ado itwero ore arutirwo ni Kenyatta na Moi na Kibaki na Uhuru wakurugamia githoma ti ciana ici muno na Fara Generation Z gutiri mundu tangiaria githungu na gutiri utarahota ko interpret difficult intellectual concepts wirosi wothe mwana wa mutheni ni ko Uhuru jarahuru jathe Moigai mwana wa mutheni Moigai mwana wa mutheni ni athana Moigai wa Njoroge mwana wa muthini ni waratwatha wakenete mwana wa muthini ni athana tuini turatwa kuri na tuhitwa kuri na ni uwi ni nyerete ciana ciaku ni ndondo wa githomo cigie na uge muingiri uria wanjiraga kiria tathomire mathomeri muigai ciana icio ni kunino iraninwo tondo cietwo university muigai ukarutaga 300,000 every year na ndo na kana kamwe muigai tona twaku twathi university ni tugire na ni njuni tuthoma wega na ugatuthomithia thukuru njega muigai ngiri magana matatu kana kamwe ri gakere na gagatatu na gakana ri kana kare tuguthia university ri muigai milioni imwe mwaka umwe ri na mwaka umwe ndakurie ni mieri itandatu ciana citu ikuruta ku ni ngumutiga ndigutinda haha na ndikano gakugaga na kwaria no kigo kimwe kiria ngwenda kumuririkania ni ati Mandela thutha wa kuohwo 27 years oima oigire education is the single most tool that we can use to change the world nyumba itu muthomithie ciana na muririkani uria mwathomithirio tondu aingi anyu mutathomina ni kurega mwaregire aria mweremirwo we wina uhoti thomithie mwana matwara ikothi cia moko gikuyu gitu kigia na kothi cia moko niguo ruciu kungigathuka tuhote kwigita na kwihitha niguo tungikahurwo ri tondu uria ndona tugitwarithio ni Gachagua ni aguturithia ri na tumenithie na tuthikithie ria muico ri ciana citu tugacihitha cithie Uganda cithie Congo cithie Malawi cithie America ciina kothi ya moko ciigune na cihote guthomithia ciana ciao na cikariaga na ikanya.